kutoka over county. Urimi wa makorobia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũingĩrĩirwo na njĩra nene kumana na kũgacĩra gwa thogora wamo, kũrĩa nginyagia rĩu kũrĩ na thothaitĩ 11. Kĩama kĩa arĩmi gĩkiuga arĩmi 5,000 nĩo meyandĩkithĩtie. No arĩmi a makorobia kuma sub kaunti-inĩ ciothe cia Murang'a nĩ maranegena thutha wa ciĩko cia ũici wa makorobia marĩ mĩgũnda kuongerereka, kũrĩa maraiywo ũtukũ na mũthenya. Ũgaikaria ũtukũ makaiywo mũthenya, ũgaikaria mũthenya makaiywo ũtukũ. Rĩu ũgathiĩ tondũ nao arĩa maraiya no andũ mũkĩrĩ nao itũũra, nĩ maramenya mĩthiĩre yaku, nĩ maramenya nĩ waumagara ũgacokwo, nĩ maramenya nĩ wathiĩ kanitha, nĩ maramenya nĩ wathiĩ mathiko ũgacokwo hĩndĩ ĩyo. Maugĩte nĩ mahũmĩte nĩ kwandĩka arangĩri arĩa o nao mataikaraga thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ aya, kana ona kũheo mĩkana mĩrũrũ ya kũragwo kana kũgerwo ngero. Ona andũ makĩgĩte na extension ya security, ũkaigua mũndũ nĩ andĩka Maathai, he ũmwe tarĩu arandĩkĩte Maathai, no Maathai ũyũ nĩ arathiĩ agakorwo nĩ aya na agathuritenwo, rĩu akĩrwo nĩ egũkĩhũrwo kana nĩ egwĩka ũrĩa egwĩkwo, onake agakĩbocwo gũtigana na wĩra ũcio tondũ tekĩgerwo ngero wĩra-inĩ wene. Makorobia makoretwo magĩtuo na matarĩ makũrũ, gũkĩrĩkana makoretwo makĩenderia brokers iria ihingũrĩte nduka na cienderio citarĩ na marũa. Njĩra ĩmwe ya kweheria thĩna ũyũ nĩ kũregulate wendia wa matunda maya thĩinĩ wa county, kuma kwĩ mũndũ ũrĩa ũra export kinya kũrĩ ũrĩa broker na supplier na kinya mũndũ ũrendia thoko, othe mahotage kuonania origin mũndũ arutĩte matunda maya kũ. Ongorwo maumĩte kwĩ mũrĩmi nĩ onanie rĩthiti kuma kwĩ mũrĩmi ũyũ, na andũ aya othe makorwo makĩmenyekania na makorwo mahetwo nĩ license, na twĩkĩre watho mũrũmu atĩ mũndũ anyitwo na matunda maya ma avocado atagereire mũtaratara ũcio mema kũiywo, agathitangwo na handling of stolen property. Njĩra ĩrĩa njega tũngĩnina mathĩna macio ma kũiywo na kũgũrĩrwo bei thĩ no njĩra ĩmwe tu. Mwĩtĩkĩre tũnyitane tũrĩ ithuothe ta arĩmi a Murang'a a makorobia, na twarĩkia kũnyitana tũkorwo twĩ hamwe, nĩ twĩhotaga kũmenya na tũkahotaga gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya bei ũrĩa ĩrathiĩ, tũkahota kũmenya ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũhote kũgiria ũici ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Kũrũmĩrĩra ciĩko ici, kĩama kĩa arĩmi a makorobia kĩracaria ũgitĩri kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a, rĩu magĩtwara mendekithia ma ndereti ĩrĩa mangĩenda yarĩrĩrio na gũtuĩka watho. Nĩ twacira na toguo mwerwo nĩ speaker maũndũ marĩa mothe twatarĩria na marĩa matuo na marĩa matuĩka megũkinyanĩrio thutha wa ciumia 2. Koguo thutha wa ciumia 2 nĩ tũkwĩhoka mũrĩmi wa Murang'a nĩ egũcokerio riri wake na no makaire komishina wa kaunti ya Murang'a, maabitha a borithi na wathani wa matũra kũmateithĩrĩria mbara-inĩ ĩno nĩguo arĩmi matige kunwo guoko nĩ tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.